Ona thengia ya kuhonoka kuhagurwo rita ria keri muthia-ini wa mwaka muhituku, aingi maseneta mbunge-ini ya Senate makiaga itumi njiganu cia gukindira kuhagurwo kwa gavana wa Meru Kawira MWANGAZA rwigiri-ini ria gatatu. MCAs kaunti-ini no nimehitite kweheria Kawira wabici-ini. Muthenya wa RUCIU arũgamĩrĩria wadi nĩrĩo magatemania rĩendekithia rĩa kuhagũra Kawira mbunge-inĩ ya Meru. Munini wa speaker mbunge-inĩ no Mwenda hamwe na MCA wa Abogeta Dennis Kiogora makiagira kiene ũhoti wa Kawira harĩ gũtereba thirikari ya Meru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ona MCAs aya makiharagĩrĩria kwambĩka mũbango ũyũ rĩngĩ, gĩkundi kĩa andũ kenda kuma kaunti ya Meru nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ President William Ruto makienda abunje thirikari ya kaunti ya Meru kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩtuĩkĩte mũhĩnga wa ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Hii kazi yao ya kuimpeach mama hakuna kazi wanafanya. Kila saa ni kuimpeach mama. Miaka inapita na hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo sisi tunasimama na mama. We have been suffering. Hakuna development. Sasa sisi tunataka tuambie MCA wa Meru, kama wataendelea na hii motion, wote tunawapeleka nyumbani. Ihoya-inĩ rĩao aikaria maugĩte thirikari ya kaunti ya Meru na mbunge ya kaunti itikoretwo ikĩrutithania wĩra, noguo kũhotomia mĩhang'o kũrĩ mũingĩ, amwe marĩ rungu rwa gavana Kawira na arĩa angĩ marĩ rungu rwa speaker wa mbunge ya Meru. No maugĩte kamĩtĩ ya thirikari ya Meru nĩ ĩremetwo kũhĩtũkia mawatho mamwe gĩgatiba, kuona mawatho mamwe mbunge ya Meru ĩrakinyanĩria nĩ mũgarũ na watho. We want them to go. Oho kũringana nao kamĩtĩ ya thirikari ya Meru nĩ ĩremetwo nĩ kũramata honge itiganĩte nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra mwanya mwanya. Mko wapi mnashinda vita za sarakasi za familia everyone hapa kila siku for no apparent reason. Rĩendekithia rĩao no rĩthiĩte na mbere kuga mbunge ya Meru nĩ yateanĩirie mawoni ma thirikari ya Meru arĩ kũhĩtũkia mendekithia ma mahũthĩro ma bajeti ma mwaka wa 2024-2025 ma ũgai mũigananu wa kĩgĩna wodi-inĩ ciothe Meru, na ho gũthiĩ mũgarũ na watho wa ũramati wa kĩgĩna wa mwaka wa 2012. Oho no gũkoretwo na ũcindani harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte, mbunge ya Meru ĩkĩingĩrĩra tabarĩra iria ibatie gũtangĩkĩrwo nĩ thirikari ya Meru. Where's the development in this Meru? Where? Rĩu kũringana nao ndũgamano ĩno nĩ ĩhotometie ũkinyanĩria wa kĩoneki kĩa wathani wa matũra kũringana na gĩcunjĩ kĩa 174 gĩa gatiba. Icio arĩ itũmi maugĩte nĩ ikinyanĩirie ikĩro thirikari ya Meru ĩrũgamio kwa ihinda. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege.